Hamarĩtwo nĩ Josephine Wambui wa Njũgũna, nĩ mũtumia wa mũndũ ũcio wathikĩtwo ũtukũ, rĩu tũraiga tũkũmũthika mũthenya. Muthenya ki sibanigici na gutira tugwika ate ndo cio twina ki tuone mwiri uthikinya rugendo. Okire mwega mwiroreri wa Kikuyu Online Media ni nani kagetwo DPP kuma kuria kwa Kikuyu Star TV na muthenya wa umuthi tukire guku mwena wa KU kuria mwiri wa Gabriel Njũgũna uragikoretwo ugikigitwo na riu finally thutha wake gugikorwo agithikitwo utuku agikorwo agikiumbũrio na riu aragikorwo akirehwo guku na riu umuthi niguo muthenya wa mathiko na ndina mutumia wake o hamwe na mwana wake magugikorwo magitutariria thabari iyo igikoretwo ikihana ati. Karibu sana. Hamarĩtwo nĩ Josephine Wambui wa Njũgũna, nĩ mũtumia wa mũndũ ũcio wathikĩtwo ũtukũ, rĩu tũraiga tũkũmũthika mũthenya. Nĩ ndĩracokia ngatho nĩ tondũ wa arĩa media ĩnyitĩrĩire o kuma kĩambĩrĩria nginya kĩrĩgĩrĩro. Mũthuri ũcio wakwa akuĩte mweri 3 na nginya mũthenya wa ũmũthĩ, koguo tigathikirwo ũtukũ, nĩ angĩathikirwo tene tondũ rĩu ndangĩkĩrĩ kuo. Nĩ ndacokia ngatho ona nĩ tondũ wa thibitarĩ no arĩa mandungatĩire, ndingĩrigwo nĩ kuga nĩ wega. Nĩ tũgerete hatĩka-inĩ nyingĩ mũno na mĩkuru nyingĩ, no Ngai nĩ atũmĩte tumĩre nĩ tondũ wa tha ciake. Nĩ ndĩ na gĩkeno mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai amũrathime mũndũ ũnyitĩte itemi rĩrĩ. Twina oho twina mũirĩtu wake nĩ agũkorwo agĩtũgeithia. Hamarĩtwo nĩ Emma Wanjirũ Njũgũna, ũyũ twathi kumagaria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ baba witũ. Niĩ mbere ndĩna gĩkeno nĩ tondũ ũhoro nĩ ũrathiĩte ũkahana ta wakinya mũico, no nĩ twakena mũno nĩ gũtũnyitĩrĩra tondũ tũtingĩkona kĩhoto gĩakwa ta niĩ ndĩ wa mbere ndĩrarĩ na ruo mũno nĩ kuma kĩhoto gĩa baba witũ, tondũ ona korwo nĩwe waigĩte athikwo ũtukũ ndarĩ na raiti ona mathiko macio nĩ atendi, no hatirĩ handũ marandaga kũnyona, koguo nĩ ndakena mũno na ndamũcokeria ngatho. Ngai amũrathime. Na hihi ngĩũria rĩ, nĩ ngũiguĩte atĩ hakiuma na marũa mangĩ magũgĩkoretwo magĩũkĩte, hihi no mũtũtarĩrie nĩ marũa mahana atĩa? Marũa macio kũratuĩka atĩ ndĩretwo igoti-inĩ, na tondũ ndetirwo igoti-inĩ niĩ gũtirĩ handũ ngerete nja ya mĩhaka, thiĩte na koti order kuma rĩrĩa ndathire makĩnjarĩria ũru, ngĩambĩrĩria process ya thirikari tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga mwarema no mũrĩ arĩ mwĩte mũndũ wa gatatũ, na ngĩka ũguo no kũrĩa ndĩrathi makĩhingaga na rĩu ndirakĩmenya niĩ igoti-inĩ maranjĩtĩra kĩ, tondũ maũndũ mothe niĩ ndagerire igoti-inĩ na ndingĩkĩhota gũtuĩrwo nĩ igoti macoke matuĩke igoti no rĩa njĩta, tondũ niĩ ndagerire igoti na igoti rĩa nduĩrĩire na rĩkiuga niĩ mwĩrĩ wa mũthuri wakwa thikũrie na nĩgetha ũthikwo na gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire na ũthikwo mũthenya barigici na ĩkĩrwo ithandũkũ, noguo nĩguo kũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na hihi mũndũ no eyũrie rĩu mũkũmũhurũkia mũgũnda-inĩ ũrĩkũ? Tũramũhurũkia mũgũnda-inĩ wa baba wao torĩa acio mekuo mũgũnda-inĩ wa baba, tondũ nani niĩ ndirĩ kĩhĩ gĩa kũu ndĩ mũirĩtu wa kũu, tondũ mũthuri wakwa aciarĩtwo kũu na niĩ ona nginya kĩbandĩ ndoire ndĩ kuo. Ndahingire 78 ngĩoya kĩbandĩ 79, ngĩona mũthuri wakwa ona kwĩ mwana athikĩte kuo. Na rĩu ningĩ ona kũu mandwarĩte igoti-inĩ Thĩka, magire kũndwara Gatũndũ tondũ no kuo niĩ nderirwo thikũrĩrie mwĩrĩ wa mũthuri wakwa na ngĩtuĩra na jaji agĩtua cira na manakĩhota, tondũ niĩ ndirĩ handũ ndagerire njĩra ya thutha, niĩ ndagerire o njĩra ya na mbere, koguo niĩ ndiramenya kĩrĩa ndĩreterwo Thĩka, niĩ ndiũĩ, tondũ na mũthenya ndĩragĩrĩte marũa gwatuĩkire nĩ ngari yake yathũka mũthenya ũcio eragwo oke na ndaigana gũka, koguo hĩndĩ ĩyo nĩguo arutaga wĩra ũcio. Rĩu koguo niĩ nĩ ndĩrona ndĩ mũicĩrĩ kĩhoto. Koguo mwĩroreri tũtigũgĩkorwo tũgĩikara mũno tondũ tũgĩrorete kũrĩa mathiko magũgĩkorwo magĩtabanio, tũgũgĩkorwo tũkĩmũrehera information ĩno yothe, koguo ngagĩkũririkania ũgĩkorwo ũgĩ-subscribe thĩinĩ wa channel ici. Tũkĩrĩ na Patson, tũkĩrĩ na Mombis, tũkĩrĩ na Victoria Waititu, twĩna FM show o hamwe na Chuma Moto, na niĩ rĩ ngagĩtwo DPP kuma kũrĩa kwa Kikuyu Star TV. Tangazo wamekuja kulipitisha mpo Gabriel Njũgũna kama hii
kiugo kĩa Ngai kiugaga agĩkarega na agĩka maũndũ ndutagwo mahĩtia tondũ ekaga ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu ndĩroria nĩ tũkũhoya, twahoya mũndũ wĩna ngobia akĩruta tondũ haha nĩ igongona-inĩ tũrĩ, tũhoe arabu nĩ ngwĩta Master Ceremony. Gũtiũkĩra haha nĩkũmete-inĩ. Okay. Angĩ gũtiũkĩra haha. Okay, atuhe direction. Ũrĩa tũgũthiĩ. Mbere ya ithandũ tuonete baba witũ haha. Ako, twenda kũhoya. Na marĩba nĩ mũico wa ciĩ. Ũguo gũtirĩ ũndũ wĩna thĩna, maũndũ nĩ thĩna na ti kwega. Gũkinya hau ti Ngai, rekei tũhoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twagũcokeria ngatho. Wĩ Ngai, wĩ mũthingu, wĩ mũnene nĩ tuonete ũhotani waku. Mũthamaki mwega Jehova Ngai, tiga nĩwe ũtũnyitĩte na guoko gwaku Ngai, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũngĩahota. No nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku Ngai, nĩ tuonete mawĩko maku manene, nĩ tuonete hinya waku. Jehova Ngai nĩ wĩkĩte maũndũ mega. Amũkĩra ngumo na ũgoci Mwathani. Ciothe nĩ ciaku Jehova Ngai, nĩ tondũ wa marĩa wĩkĩte mũthamaki. Nĩ wega Jehova Ngai, tondũ wa gũtũma Jehova Ngai Njũgũna atũririkanie mũthenya wa ũmũthĩ. Atĩ nĩ kũrĩ na mũthenya wa gũciarwo, na nĩ kũrĩ na mũthenya wa kũhurũka, na nĩ kũrĩ na mũthenya Jehova Ngai wa gũũka gwaku Ngai. Ũmũthĩ nĩ Njũgũna ũratũhunjĩria mũthamaki wa matu-inĩ, nĩgetha twĩtharathage na twĩharĩrie Jehova Ngai, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na mũthenya ona ithuĩ tũrĩkoma mũthamaki. Nĩ twanyiha mbere-inĩ yaku Ngai. Nĩ twahoya Jehova Ngai kũnyiha, ĩndĩ we Mwathani wa ũnenehe na wa mbarare nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩ mũthingu, wĩ mũnene, nĩ wĩkĩte maũndũ manene. Jehova Ngai, twenda kwĩhera mehia maitũ mũthamaki mwega Jehova, tũkĩambĩrĩria rũgendo rũrũ Mwathani igongona rĩrĩ Mwathani akũhurũkia Njũgũna Mwathani. Nĩ kiugo gĩaku kiugĩte atĩ mũndũ wothe ũciarĩtwo nĩ mũndũ mũka arĩ na mũthenya wake wa kũhurũka. Njũgũna nĩ aciarirwo Ngai, mũthenya wake wa kũhurũka nĩ wakinyire, na rĩu nĩ mũthenya wa gũthiĩ kũhanda mbegũ ĩno Mwathani. Jehova Ngai nĩ ahurũke harĩa hagĩrĩire. Nĩ twagũcokeria ngatho. Amũkĩra ngumo na ũgoci rĩngĩ Mwathani. Nĩ twahoya hinya waku Mwathani na ũhotani waku Jehova, ona ngari nĩ ciothe tũkũhũthĩra Jehova Ngai twacihumbĩra na thakame ya Jesũ. Nĩ twakararia ithagathago ciothe cia Saitani, mĩbango yothe ya ngoma, maroho marĩa mambarũkaga Jehova, marĩa matũmagwo na marĩa metũmaga. Nĩ twamakania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Jehova Ngai na kũhĩtũkĩra maguta marĩa ũnjitĩrĩirie mũthamaki. Ngoma ciothe Mwathani nĩ ndacikiria rĩu, maroho ma mbara mothe nĩ ndamakiria rĩu, hinya wothe wa ndaimono nĩ ndaũkiria rĩu, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ona harĩa Mwathani tũgũthiĩ kũrutĩra igongona Mwathani, nĩ twamũra kĩwanja kĩu Mwathani, irima rĩrĩa Mwathani twarĩamũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mwathani wega nĩ tondũ wa bamĩrĩ ĩno Mwathani, manyitĩrĩrie Jehova Ngai na ũmahande Ngai. Mwathani we nĩwe mũrũi wa mbara, we nĩwe ũrũĩte mũthamaki, ti hinya na ti ũhoti, ona ti ũũgĩ mũthamaki, ona ti connection mũthamaki. We nĩwe watũma maũndũ maya makinyanĩre. Nĩkĩo nĩ twagũcokeria Ngai, nĩkĩo nĩ twauga wĩ Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgoci Mwathani. We wĩ Ngai, wĩ mũnene na wĩ mũthingu. Nĩ ũthamakĩte Jehova Ngai, nacio Mwathani maroho mothe Ngai na mĩbango yothe ya mũndũ ĩkagwa thĩ ya magũrũ maitũ na tũkegwatĩra ũhotani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ona rĩu Jehova Ngai tũtiratorio, nĩ tondũ Jehova Ngai wĩ hamwe na ithuĩ. Gĩtwara nĩ hamwe na ithuĩ Jehova Ngai. Kristo wĩikarĩre gĩtĩ Mwathani, roho waku mũtheru atũtongorie, hinya waku Ngai ũtũgitĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ũrĩa kũrarĩtwo gũtirĩ, Mwathani rĩu nĩ kũrĩ. Ũrĩa kũrarĩtwo nĩ gũtĩrĩte, Mwathani rĩu gũtinatĩra. Nĩ tondũ wa hinya waku na ũhoti waku Ngai, nĩ twagũcokeria ngatho. Wĩ Ngai wĩ mũthingu, wĩ mũnene Jehova, nĩ twakwambara nĩ twagũtĩĩa, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Mũrũ Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendo wa Ngai na ũhotani wa Roho Mũtheru tũrĩikare thikũ ciothe. Madam, huyu ni mwana wao wa Kaburi. Kuna watu wengi ni
tutina muia muthenya ki barigici na gutira tugwika ate indo ciothe twina ki keituone mwiri tuthii kinya rugenya Murega waiga nä å ndå wa mathaa å rä a tå rabangä te å horo å rä a må ndå agereirie kågeria å rä a gå kä rä tana na rä u ngai akirä å gä tä MC å rä a tå rabangä te kå rä a ndarä gå kå na rä u tondå ndarä gå thikana gå guo tå korwo kuga atä twaima haha twaima haha tå gå thiä kå rä a nembu na tå rabangä te tå gå thiä kanitha-inä no tå gå thiä må ciä koguo må ndå å rä a tarä må ciä ngari ya mocari tå gå thiä å kahora e ngari hå gå tå tongoria mothe nä å ndå arä a matoä matume thutha kuma hatoima tũgera njĩra ĩno ya harĩa Kimbo na GSU twambate na barabara ĩyo twathi twakinya harĩa gĩtĩ kenda tũthi mwena wa left na twakinya hau ngwĩciria tondũ tũgũkorwo twĩ mbere tũgũthiĩ kahora nĩgetha tũkinya rĩu tũkuona mwĩrĩ tũcoka tuona mwĩrĩ tũthiĩ kũrĩa mũciĩ rĩu tũgũthiũrũrũka tũthiũrũrũkĩtio na mũndũ ũtarĩ na ngari anyonire gwatũmĩra tũgeta harabu na mũndũ ũrĩa wĩna ngari na gĩana na andũ anjarĩrie gwatikia biũ tondũ ũhoro ũrarĩ mũtanu Esa vamos a poner. Llegamos a tu caí tu María. María te hace un.
Jambira uri athi mwe. Marikazi seno